Kuma atwarithia ma mĩithikiri, athaki magonya nginya karate, aya nĩ athaki kuma mĩaka 12 nginya 18 kuma kaunti-inĩ itiganĩte arĩa magomanĩte yunivasĩtĩ-inĩ ya Jomo Kenyatta gũkũ makĩheo mataro ma kuonania mĩthako ĩno mbere ya kamĩtĩ ya Olympic nĩguo mathiĩ macindano gĩtarũ kĩa Afrika. Sisi tuko hapa, tuko wafadhili ndio mchukue ile barabara ambayo taifa yetu tukufu itawakilishwa vilivyo, na sio kuwakilishwa tu, kushinda medali. Athaki aya moritio meberanie nĩ indo iria ingĩcũngĩrĩria maikio nja mathako-inĩ ta ũhũthĩri wa ndawa cia kuongerera mwĩrĩ hinya iria ngananie. We would like to change and start looking at sports as a way of performance, as a way of preparing. Athaki aya maugĩte kumana na wĩrutĩri wao nĩ mebotorete kũrirũkia bendera ya bũrũri na gũcoka na ũhotani. Huku ni hard work and consistency. That is what I've learned, because you cannot, in like what I do fencing, when you skip a day in fencing, when you come back, or even a week when you come back, you start from scratch. Learn from us, you will learn from us a lot, and we will come to share that, our knowledge to you. That's why we are here. Athaki 198 arĩa magomanĩte gũkũ matanyĩtwo kũnorwo na kũthomithio mawatho marĩa mahũthĩkaga mĩthako-inĩ ĩtiganĩte mabũrũri-inĩ ma nanja. We are preparing for the Africa Youth Games, which is slated in August in Egypt. So this camp is a great thing for these kids in preparation for the forthcoming championship. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Masi, Wandia wa Mũrĩithi. Nice one. Nice.